We mwega, ona ni ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie. He maũndũ mũndũ ageragĩra arĩ mwana magatũma mũtũrĩre waku ũcenjie wĩ mũndũ mũgima. Ta rĩu ũguo nĩ ũkoraga harĩ andũ magĩaga na mũtino wa barabara marĩ ciana, na hihi aciari ake magakua kana andũ othe magakua, na ũgakora atĩ mũndũ ũcio ona atuĩka mũndũ mũgima, ũndũ ũcio wamũkorire hĩndĩ ĩyo arĩ mwana nĩ ũra affect mũtũrĩre wake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũndũ mũgima. Ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mau na ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩyeherania na ũndũ ũcio wamũhanĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwana, nĩgetha rĩu mũndũ mũgima rĩ ahote gũtũra mũtũrĩre mũkinyanĩru. Twarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota deal na childhood traumas. Na nĩ nyingĩ, na tondũ twĩna atarani thĩinĩ wa studio rĩ, nĩ megũtwĩra traumas ici rĩ kana maũndũ maya maratiga kĩrema kĩu kĩnene, ũndũ atĩ ũndũ ũcio wahanĩkire wĩ mwana na rĩu wĩ mũndũ mũgima bado ndũrahota kwĩyeherania na ũndũ ũcio rĩ, nĩ maũndũ ta marĩkũ? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Dr. Reverend James Ng'ethe, nĩ mũtungatĩri wa Anglican Church, nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ Nazarene University, na tũrĩ na Newton Mburu nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio mũrĩega. Ũhoro ũyũ nĩ mũiguĩte? Koguo tũwarĩrĩrie. Bas rekei tũkĩambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria nawe Newton Mburu nĩgetha tũthathaũre ndereti itũ. Maũndũ maya tũreta childhood traumas kana maũndũ maya mahanĩkagĩra mũndũ rĩ mwana ũũ atĩ arĩ mũndũ mũgima ndarahota kwĩyeherania na ũndũ ũcio rĩ, nĩ maũndũ ta marĩkũ? Tũthathaũrĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩcokia kĩũria gĩaku ani wa Kamau, nĩ nyambe njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana mũnini maũndũ marĩa ageragĩra, maũndũ macio nĩ mahanaga ta mastic, nĩ ũndũ ũtuĩkaga nĩ wa engrave memory-inĩ yake completely, na ũhoro ũcio ndũkariganĩra. Ngĩcoka gũka kĩũria-inĩ gĩaku nĩ maũndũ ta marĩkũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũnini he maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno kana maruo ma mĩthemba mĩingĩ mũno angĩgera. Ruo rũmwe nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa kana karambĩrĩria gũtangatanga ge kanini gagakorwo nĩ karahũrwo mũno kũringana na nũũ ũrakarera. He kana kagĩkorwo nĩ karatigwo na mũreri ũcio agatinda kũu agĩkahũra, agakorwo rĩngĩ nĩ gũkahe irio arakahe irio na hinya, ona no akorwo ara subject kana kau agakaigĩra irio hau tondũ aciari akana nĩ maimagarire na arenda kana kau karĩe. Kana kau kangĩhĩtia karĩre hanini gakahũrwo mũno, na kana kau tondũ ona gatiramenya kwaria gatirĩhota gũtarĩria kĩ aciari hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka gũka mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa nako kana kau ningĩ kaneneha atuĩka nĩ mũndũ rĩngĩ ũrathiĩ cukuru kana ona atanathiĩ cukuru, aciari rĩngĩ nao no makorwo nĩ authoritarian, aciari arĩa makoragwo makĩenda mwanake kaũndũ in a certain way, na mwana ũcio agatuĩka rĩngĩ nĩ arahũrwo mũno ningĩ nĩ mũciari. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aimagara akinya cukuru, nĩ njũĩ mwana twanona mbica iracambazwo mĩtandao-inĩ, rĩngĩ mwana anyitanĩirwo nĩ arutani kũrĩa cukuru, tondũ arutani nao rĩngĩ makorwo mahana ta military rĩngĩ kũrĩa cukuru. Mwana rĩngĩ ekĩte kahĩtia kanini mũno karĩa kangĩonwo na maitho ma mũtarani ta kaũndũ mwana ũcio angĩrũngĩrwo tu hanini, no mwana ũcio aga subject to a lot of violence, ahota kũigwo hau thĩ, mũrutani ũmwe akinyĩte kĩongo, ũrĩa ũngĩ ena mũtĩ, ũrĩa ũngĩ nĩwe ũracangĩria, na mwana ũcio akahũrwo mũno. Maũndũ marĩa mangĩ ciana igeragĩra nĩ maũndũ ma sexual assault. Koguo he maruo macio mangĩ ma mũthemba wa sexual violence namo mwana angĩgerera. Thengiũ mũno Newton Mburu. Njoke kũrĩ we Dr. Reverend, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya mahutagia mũtũrĩre wa mũndũ mũndũ mũgima nĩkĩ? Araremwo nĩ tondũ maita marĩa maingĩ tũtuaga atĩrĩ agũkĩriganĩrwo, tondũ angĩkorwo wahũrirwo nĩ mwarimũ wĩ primary rĩ, githĩ ndwakĩriganĩirwo tondũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ, no mũndũ ũyũ araremwo nĩ kwĩyeherania na ũhoro ũcio nĩkĩ? Thengiũ. Trauma na nĩkĩo ĩkoragwo ĩnditũ mũno, nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga physical trauma, kĩndũ tũkuona ta kĩrema gĩatigara, no ĩno ĩngĩ ya mwana nĩ kĩrema gĩkoragwo gĩ psychological, gĩgatuĩka imprinted kana gĩkeyandĩka meciria-inĩ ma mwana,
na trauma either kana physical kana emotional damage maita maingĩ ikoragwo cirĩ imwe. Ĩno physical kana ĩno tũrona na maitho handũ mũndũ atihirio hau nĩ hatotaga gũthondekeka karaithi mũndũ nĩ agũtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ. No ĩno ĩngĩ psychological, ĩno ĩngĩ emotional, rĩrĩa yatuĩka imprinted maita maingĩ mũno tondũ ĩna kũu thĩinĩ meciria-inĩ ndĩhotaga kuoneka, na nĩkĩo ĩngĩkaga gũthondekwo, ĩngĩkaga gwĩciria ũhoro wayo nĩ ĩtũraga na maita maingĩ mũno maũndũ macio mekirwo mwana mũnini nĩmo tũcokaga tũkona manjia kuoneka thĩinĩ wa ũgima wake, na especially thĩinĩ wa research ĩrĩa tũrona ĩrĩa very valid mahinda marĩa tũrĩ nĩ atĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi, ũhoro wa gũcoka ku abuse andũ angĩ maita maingĩ umanaga na childhood trauma. Maũndũ marĩa mwana ekirwo me mũnini makĩaga gũtharĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, rĩrĩa akũra, rĩrĩa anjia kũmeciria rĩmwe nĩ agĩire na gũtuĩka denied tũndũ tũrĩendaga gũkorwo na tu, akĩaga wendo wa mũciari, akĩaga ũhoro wa wendo wa andũ acio angĩ. Rĩrĩa atuĩka wa gũkũra acaragia substitute thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, agacaria njohi-inĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ mũritũ mũno mũno. Newton? Ngwĩciria ngwendaga kuongerera kaũndũ kanini njuge kaũndũ kangĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kũririganĩrwo tũkĩaria ũhoro wa trauma ĩno nĩ maũndũ ta ng'aragu. Ta rĩu kĩangazi kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩtũmĩte kũgĩa na ng'aragu nene mũno, na ng'aragu ĩyo ndĩrahutio andũ agima, ndĩrahutia nginya kĩ? Ciana. Rĩngĩ no wone kana gakiuma cukuru nginya karemetwo nĩ kũinũka nĩ tondũ wa trauma ĩrĩa karagerera ya kwaga kĩ? Kwaga irio, na gathĩnĩkĩte nda na gagathĩnĩka meciria. Ta rĩu tũngĩgweta ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ kĩrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, currently kwĩna a lot of violence ĩno ĩkoretwo kũndũ na gũkũ remote. Ĩto rĩngĩ twaragia ũhoro wa Nairobi na tũkariganĩrwo nĩ ũhoro wa kũndũ kũrĩa remote. Ta rĩu kũndũ kũrĩa tũrona andũ makĩũragana nginya angĩ magĩthama mĩciĩ yao. Twana tũu ũrona tũrũmanĩrĩire na aciari, kana kau karũmanĩrĩire na aciari makuĩte indo ciao magĩthama mĩciĩ. Mwana ũcio he kĩndũ ekĩrwo na ekĩre mekĩrwo gĩtakaima thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Thengiũ mũno. Reverend, na njĩra nguhĩ tondũ twĩna ndagĩka ĩmwe tu rĩ, tũtarĩrie tũcokerie kĩũria gĩkĩ, mũndũ no ahote kwĩyeherania na ũndũ ũcio? Thĩinĩ wa profession ĩrĩa tũkoragwo nayo ya counseling, ya psychology, ya psychiatry, nĩ kũrĩ wĩra ũngĩrutĩka na ũrutwo wega nĩ professional wa gũteithia mwana ũcio rĩrĩa mũnene ona rĩrĩa mũnini kuma thĩinĩ wa trauma ĩyo. No nĩ kawĩra karaihu nĩgetha mwana ũyũ agateithio gũthenga kuma indo twĩtaga re-experiencing, gũthenga kuma aona ta mwaki ta ũcio wagwetwo, agatiga kũmaka, agatiga gwĩciria thĩinĩ wa ũhoro waguo. Koguo kwĩ professional help wĩkuo, na ningĩ mwana ona no athengio environment ĩrĩa ararĩ yo ya thĩna, na ũcio wothe hihi ũramũcenjetie, na environment angĩtwarwo environment ĩna thayũ, mwana naturally nĩ anjagia kũgĩa na ũhoro wa gũcenjia wa kuma thĩna-inĩ ũcio. No maũndũ maya rĩrĩa maga kũ-addresswo nĩ tũkona maimĩrĩra mamo mũndũ ũcio mũgima. Thengiũ mũno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa kũmenya atĩ mũndũ nĩ mũgima no ũndũ ũrĩa ũramũthumbũra rĩ, kana ũndũ ũrĩa araremwo kwĩyeherania naguo rĩ nĩ ũndũ wa mũhanĩkĩire mwana, nĩgetha ũcoke rĩu kũmuonereria njĩra ĩrĩa ekũgerera nĩgetha ateithĩke? Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.